gato nake ni mundu warahukite giciringi na korwo ciringi ino ri ndia mweheranirie na andu a nyumba yes andu wao yes ni maigirana muno na nionekaga muno riu angi andu marauga no mwaka tuthire wa mwangi tutimwa kundu guku yes na kuri undu ni atumanaga yes marayuka kingero na basi kashika vizuri ni Thanksgiving yes ni undu wa kamusheria wetemania ati mucie hivi ni mutamburuko ngona mundu wina gwake na handu angihanda thara ri ocie na wari olu akabete githĩ Nairobi yes ocie na wari yes leu Kahiu ri maikarangite oro uguo ri you see whenever there is mundu tocio ageni ri you expect a parking crisis yes tondu bara yo ndimenyerete gupaka ngari ki mekira na nyingi yes Kahiu ri no ko kari na coordination yake ya parking one of the people yes karoka heanko wake omwe wetagwo Sege Sege ena Prado eno njeru J250 yes nao ni mukuiko wa motoka na ndĩrĩ hivi iyo kigwe sambe ino mwakote na gutire nguru bana itira kinya cia kwirehera aca ni woe muti muigu nyamu ni muti muigu nyamu ya wanga wiyirire amwe J250 yes aragethie kayorera anko yake wetagwo Sege atiriri mama gari yaku ri he andu mahingiriirie na hau ikete ndono tengi guthwo the uncle knows Kahiu drives because he used to be in the matatu industry yes aramwira handu na ndinde ngiukira haha ri kesha vyuthio yake atia uthio meherio meiga handu hega yes iyo arake muna ki macabi aracoka igongona-ini yes aikarete oro guo almost 2 hours later ri mugeni ungi aroka aramura kawe guku Sege ndiwe ngumenyaga na mutoka yo uragurire auga ukirio hau acora ni gwitana wona hau ndakirigwo kai wakaukire nakio muthi no ranjirite guka tene aca mutoka yari ndaregera Kahiu macabi ki hau gwiciria giciria thikĩria muthiki abange parking hau ono anake aitu nao ni makire maundu macio nie kandi handu ndamiona muthuri ti Sege aragia you know he undu wirago wa ngari yaku arauga tatiga ona tondu muraria arokira yes arathi hari arapakite J250 yake daramiona no consolation ni ati darona nginya Kahiu ungiona Kahiu wa ngari ri you would be more concerned no your heart will skip a bit yes arakiuga atiriri kende muhurire tondu hathikiri ni atia yes Kahiu hello Kahiu ni urajigua kogeire ku asa ni koje kiri atiriri tata ni akumaga ndauga ore mo tondu ngari hau ri ndimwanyeria ndihakara ungicoka hena ngari ro mama ne bureti Ngai ndirakitu kamatatu inya hamwe Ngai katare kuigua muigua niko warai nyora itana gite kia girigiri kinya ai ramuri atekarau ugatare muti ici ne cio ngari Ruto ni arete ano jigeta ndikariamu na gacoka ndimuigite kariamu gahetokera njireti
we ndi andiko araina iromo nikurakara ha ino aya matatu no itomawecire gutire ngari cia bata ngari kuhutio guo ni guthonga yatiri yakiri gaciko na gutire thigari manjareirie nie histori yakwa itakinda kia kurugamio kwaja ni thurutia ndirahurirwo andiko ni muikaraga wega ngai kwaja mundu ainga icio igikirite ki na rwimbo na ruo rakunia gukunia ino ni ukwendi na mombatha ino ni kwenda yarurukio kianda niko warai ngai sege ni kunyuanyuite na no kiria jagi imwe na ikombe igere ndi sawa hi no yo ni mugue ngai ai sege ndio anko sege ni agire ginya composure araina ino ni kurakara arigo kamuru ya gurukire Nira nunga ginya marasi mega wa utie kero ta ngadoku wango kuna ngari ino ngadoku wango ima hi Timote Moigo ni ndake makangai ugu niguo metwaraga Kahiu yeah are you out of your mind are your rational faculties functioning Kahiu you are either stupid or insane are uneke anikora kirakara we kaya mundu mwe family-ini ya kurakario ni indo cia thi uraciĩte indo cia thi na indo cia thi hanyunja nikora kenjuke nyamu nĩ mũguĩ maikara nuthu ndĩ ndaramĩa ugibucia guo gubucia ringi ndi hau ni ndirahũra itawa gĩtaru gĩtaru agĩtanire no nyamũ ĩno ndĩkwenda mũndũ wĩra kũgũrũ kũritũ tondũ no ĩgũikia mũtaro aikũndĩ gĩkombe na nĩguo ĩrona rĩ Kahiu oya 23 million eira aige tatawe Kalou yes na korwa coka Kariamu na coke igongona ritanathira ona rakio go mutekira makari ma kato tondu ingi tindire gikugia Uwa mwacio ngari yokari aretirio cabi na ramwira Kahiu ehera haha pio can you get away from my sight right away tondu tukwira na u tondu ngari ĩyo no ngutigite mucinga wakwa ni licensed gun hold ana ko ne go ndathokia igiri stupid no he's a nincompoop he's also he has a rate of perennial idiocy Alikoni ya kuya thukia he's not very bright njiguo rio gamba warai ngai ni muikara wega riu ani oiagu hario rimu ha Kahiu tamwirei Kahiu tathengera mamagu hau we ndwehere hau no wehere pio we kamundu agurukaga we na tifagi wana nyua ri ukigetio niki no ri otue twale mundu muthomu venga hau thenga pio na masoino maku useless chenira tu cia kurangithia ngari ino yo ni ngari auto rada kopo Oh, the uncle breathed a sigh of relief when he came back. Never mind those you. No uraikarĩrwo thĩ. Kahiu acũmbara apure. Nĩ marĩgĩa gĩikaro na mamawe. Ndũ heta ta ũramũragia Kahiu nĩ ũnie tarĩ wega ũrekire we. Yakĩtirie na kĩ.
Niĩ ndinamuruta cabi mũhuko. Nĩ orane. Oraneire. Ndananjĩra ndigathi kũndũ. Ningĩ alikuwa nakirakana nĩ mwarĩ wa nyina ndĩrainũkĩtie. Ningĩ maica makwa mothe ndĩ ndereba ndirĩ ndahutithia kĩ ngari. Arabaya kumura atĩrĩrĩ, you are not getting the point. Rũracina minute. He pragi hakiri-inĩ. No, Kahiu is slow. He's not slow. He's actually, he's quarter to. Ege process. Process yake rĩ. Arĩo 2G. Ndarona hĩtĩtie. Ithuĩ ngari ndirathiĩ nayo, ndiramwĩra nĩ njihũru maguta. 23 million. Mũthenya kwĩhutĩria kĩndũ gĩa gĩtongane ũũ. Na nĩ mama. Na nĩ mama, kwanja na mama no nĩwe ndahoire irua. No, he is not bright. Yeti tu twahoire irua. Na mama akoragwo arĩ maya mũndũ. Rĩu kĩndũ kĩa mama guo rĩ. His girlfriend has threatened to dump him. He's reconsidering. She is reconsidering. Gũtiga Kahiu. Yeah, hey. If that is the way he will reason as a father. Ciana ciake nĩ igũkorwo na ũtũũro mũritũ. Inya mũno nĩ thingai men. Nĩ ngari muona. Kĩnũngi nĩrakĩigua tarĩ ũndũ. Atĩrĩrĩ. Ayayayayay. Ndahĩtũka V8 rĩgĩrĩ. Ndaigua morania iko nini. No, Kahiu rĩ. Nyamũ ĩyo nĩĩramia na Ameria. And the Peranian Nikumpup has not even said anything. He has not even apologized. He just left. Na TJ Kahiu. Kahiu kakara. Eva 10:54.